Rĩrĩ itĩna rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ NLC Mohamed Swazuri rĩtanyĩtwo gũthira ũmũthĩ. Swazuri nĩerahĩire mamwe ma maũndũ marĩa komishoni yake ĩkoretwo ĩkĩhingia handũ-inĩ ha mĩaka ĩtandatũ ĩrĩa akoretwo komishoni-inĩ ĩyo. Swazuri augĩte arĩ na maũndũ maingĩ angĩrahĩra ona thengia wa ica ikuhĩ gũkorwo athitangĩirwo ungumania wa kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi mirioni 221.3 kuma kwa NLC. There are so many factors that you can consider, and despite all those factors, we have done beyond expectations. The reason why we are being fought is because of our successes. People are not happy that a commission that was born just the other day could have achieved these things. So then the smear campaign comes in. Mamwe mama Swazuri ugĩte ũkorwo wena kamĩtĩ ĩyo mahingĩtie nĩ atĩ nĩ mũhotete gũtuithania macira ma mĩgũnda matanyihĩire mirioni 2.6 marĩa kamĩtĩ yake ĩrakoretwo ĩkĩrũmĩrĩra gũkũ akĩgweta imwe ya mĩgũnda ĩrĩa marakorirwo makĩrũmĩrĩra na gwethera kĩhonia. Know that we have given thousands, millions of titles. We have facilitated 81 government projects in 4 years. Some people have not facilitated it for 100 years. We have done it in only 4 years. We have resolved problems like this one of today. Want their ministries before NLC. There were mechanisms of resolving these disputes. They never resolved. As we have done this, we have taken perennial land problems head on. Swazuri ugĩte Lamu nĩ kumwe gwa kũrĩa akoretwo arutĩte wĩra na kinyi kuona nĩ matiga aikari makiri maingĩ ma gĩcigo kĩu marĩ na title deeds gũkĩringithanio na mĩaka mĩingĩ mĩthiru rĩrĩa no andũ kenda marĩ na title deeds kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Oho Swazuri ugĩte wĩra wake nĩ ũragũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ mamwe ma mwarĩ rũmena kuma kũrĩ arĩa maratunyũkithirio mĩgũnda ĩrĩa manyitĩte ya mũingĩ gũkũ akiuga mĩario yao ndĩnamũgirĩrĩria kuonania kĩhoto harĩ mũkenya wa kawaida kuona ararũmagĩrĩra watho. Wananchi walikuwa hawajui mambo ya taratibu za shamba ni nini. Siku hizi nani asiyejua mambo ya mashamba? Nani asiyejua kwamba ukiwa na shamba nenda kwa NLC? Nani asiyejua? Sasa shida iko wapi? Kwa hivyo huwezi kuridhisha kila mtu. You cannot satisfy everybody on this world. Na rĩu kuona itĩna rĩa gũtungata rĩa Swazuri kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ rĩakinya mũthia ũmũthĩ, rĩu mũtongoria wa bũrũri arĩ na thukũ 14 nĩguo akorwo akĩanĩrĩra gĩtĩ kĩu ũtheri. Kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ NLC ĩneanire bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2019-2020 mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ mĩgũnda. Ngĩribotera Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wamũyũ wa Njogu.